Na ũrauga we ndũrĩ wĩ gathirange. Afande, geithia na thimũ, ũrĩre ĩani gakwa. Karibu sana mwĩroreri wa Gĩikaro na Wambui, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa mwanya gĩa Gĩikaro na Wambui, na ũmũthĩ twa shoot live kuma nja wa kĩrabu kĩũĩkaine ta Chivas Kamakis, na mũini ũrĩ ũrĩa ũrĩ haha ũguo nĩwe ũrĩ haha ũguo poster-inĩ ĩno ĩrĩa yandĩkĩtwo 90K fans night party. Ngwenda ambe atũgeithie acoke atwĩre rĩ ciĩgiĩ 90K fans night party. Ũhoro waku? Ĩĩ, nĩ mwega mũno. Thengiũ mũno, mũthoni wa kĩoka. Nĩ Wambui, Wambui wa Wahu. Wa mũturi. Wambui wa Wahu. Oh, wa Wahu. Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Mwĩroreri, ndakũgeithia mũno. Yes. Okay, mũndũ gwĩtwo 90K Kamso, ngwenda nyingĩre direct nginyagia kĩrĩa gĩgakorwo kĩhanĩka mũthenya wa Sunday. Twĩre mũthenya wa Sunday nĩkĩĩ ũtũthagatagaire. Mũthenya wa Sunday nĩ 90K fans night. Nĩ ndaci nene mũno ĩrĩa tũkorwo tũgĩbanga nĩ ũndũ wa macambĩki aitũ, tũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tũtirithanĩtie mwaka ũyũ wothe. Rĩu no mwaka o mwaka, ona last year no ndekĩte ya kũmacokeria ngatho na kũmera nĩ tũmendete mũno na kũmera nĩ ngatho nĩ gũtũ-support ihinda-inĩ rĩu. Okay, mũno mũno mũndũ agĩũka Ndumo rĩ, erĩgagĩrĩra gũkorwo nĩ ekuona andũ matiganĩte kana nĩ ekũinĩrwo nĩ andũ matiganĩte. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũkĩinĩrwo nĩ andũ nĩ mahana atĩa kana nĩ arĩkũ? Nĩ aingĩ mũno, no no ngĩgwete nini, twĩna Samido, twĩna Ithaka wa Jane, twĩna Joyce wa Mama, twĩna Tony Young, twĩna Gathenge, Gathee wa Njeri, wa Njasari, Wanjiru wa Waya, othe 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 nĩ magakorwo kuo. Nginya JN Gakuhĩ na wa Mũnyenye. Wa Mũnyenye. Wa Mũnyenye inĩte rũrĩkũ? Wa Mũnyenye. Nĩwe ũinĩte ngari ya kũhaica. Ti Comba Junior? Oo, na Comba nĩ agakorwo. Okay, he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, wagweta andũ moĩkaine kana arĩa twĩtaga stars ithuĩ, rĩngĩ andũ aini mareyũkĩrĩria, uprising stars, No. nĩ magakorwo makĩheo kanya. Andũ aini arĩa ahotete gũkinyĩra rĩ, nĩ aingĩ na nĩ aingĩ na gũtirĩ mũini mũnini na mũnene. No othe gũtirĩ kĩrathi kĩrĩa niĩ itetĩte. Nginya arĩa marokĩra na arĩa mokĩrĩte ta andũ ta Samiangi, kũrĩ andũ twakorire industry-inĩ metagwo Aman Rwagĩ, marĩ o kũu, wa Mĩruri, Mlachake. Mlachake. Wa Mĩruri. Yatũgiaga. Nona Seka Junior, andũ acio othe twakorire, Michael Rua wa kũina nyĩmbo cia kĩgoco, othe nĩ magakorwo. Rwaina atĩa kĩgoco? Na nĩ tũkiumagarĩtio nĩ Ndama wa Mobile Spares, tũkaumagario nĩ John wa Phone Place, tũkaumagario nĩ Modern Furnitures, Imperial Dental Clinic, tũkaumagario nĩ kambuni ĩno thaa ici ĩtĩkĩrĩte ĩtagwo Motherland Security Services. Services. Nĩo magakorwo makĩheana ũgitĩri. Ĩĩ, ũgitĩri ũguo. Nĩo magakorwo naguo. Nĩ kambuni nyingĩ mũno cigĩtũnyitĩrĩire mũthenya ũyũ nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamahe rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire. Yes. Alright. Rĩngĩ nĩ njiguaga andũ magĩ complain, tũrokire ndumo yaku tũtierĩtwo nĩ kũrarĩhio. Gũkũ nĩ kũrarĩhio mũthenya wa Gũkũ Sunday? Tũtirarĩhia mũthenya wa Sunday tondũ nĩ gũcokeria tũracokeria andũ ngatho nĩ ũndũ wa support. Nĩ matũhete mbeca nyingĩ mũno. Nĩ manyuĩte o biũ mwaka ũyũ? Ĩĩ, nĩ mokĩte tondũ ĩĩ, nĩ manyuĩte cai. Okay, nĩ manyuĩte na makarĩa mwaka ũyũ. Ĩĩ. Rĩu tũtikamarĩhia. Kĩrĩa mũndũ ageka nĩ gũkua mbeca cia kũnyua na kũrĩa. Kwĩna cai, kwĩna kĩ, kwĩna nyama. Ĩĩ. Alright. Na njohi. Ĩĩ, ndanaigua andũ magĩ complain, especially aini. Nĩ njĩkĩte interviews cia andũ, I guess erĩ, ndikwenda kũgweta, magĩ complain ũũ ndainire ndiarĩhirwo. Nĩkĩ imwe cia challenges ta icio nĩ cibĩcagwo nĩ aini, especially a mũgithi? Mũreka atĩa kwĩgitĩra kumana na maũndũ ta mau ũguo? Na hihi rĩ, hihi nĩ ngirimiti andũ matakoragwo mekĩranĩire kana gũthiaga atĩa nĩguo gũkinya mũndũ nĩ atunywo mbeca ciake? Reke ngwĩre wabu. Mũici nĩ mũici. Ona mũici. Mũici no akũiye ona ena mbia. Ciĩ mũhuko. Ciĩ mũhuko. No ta rĩu ngũhe example na nĩ twĩrĩga gwĩka mũcemanio wa aini, he maũndũ maigana ũna tũrahĩtũkirie. Ta rĩu ndaci ta ĩno rĩ, aini aya othe ũrona haha rĩ, magoka nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa. Ona nĩ manjĩta nĩ Nĩ ũthiaga. Nĩ thiaga. No niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire kũrĩhwo mbeca iria mangĩgeka atĩa? Mangĩkarĩhwo. Mangĩkarĩhwo. Tondũ nĩ magũ support na niĩ ngaheo kĩndũ. No rĩu rĩ, aini aya othe rĩ, ũguo mahana ona ũngĩmahe ngiri twendi twendi, icio nĩ makĩria ma ngiri 400 kana 500. Iria arĩa njĩtĩte ona ũngĩmarĩha Twendi twendi, na gĩbaũ hatirĩ gĩbaũ. Mũndũ wa twendi. Hatirĩ mũndũ wa gwĩtia gĩbaũ haha. Ona to haha, andũ arĩa othe mena poster hatirĩ. Rĩu kĩrĩa kĩnduraga mũno ĩ, nĩ atĩ wamũrehera mũini ũngĩmũrĩhia ngiri 150, oka nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku, ainĩra macambĩki na makena, nake anyuĩrwo. Wamwĩtĩra aini atano mangĩrĩhia ngiri 150, mũndũ ũcio akaihũria kĩrabu, rũciũ agagũtunya. Wona kĩrĩa rĩu kĩrarehe thĩna? Rĩu nĩ tũkĩte na tũkauga twĩ ta aini, twatunywo, tũrĩcokaga gwĩtia mbeca icio tarĩ citũ. Angĩkorwo ngũka gwaku ngũ support na ndirĩhwo niĩ na ndoka gũgũ support, ũngĩtunywo rĩ, nĩ njagĩrĩire kũingĩrĩra tondũ niĩ he mbeca ciakwa ingĩarĩhirwo hau. Na ndwarĩhirwo, Na wokire ndiarĩhirwo ũgĩ-support. Ũndũ wa gĩtĩo. So no njũrie ona ene irabu magerie ũrĩa wothe mangĩhota, makarĩha na ithuĩ twĩtĩkĩre gũ sign contract, nĩgetha tũkorwo ona no tũkorwo na wakiri witũ, ũndũ mũndũ akĩrũga tũgakĩmũtwara mbere. Okay, we mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso rĩ, we wanatunywo? Ehe, okay, we wanatunywo, koguo nĩ kaũndũ andũ magerangagĩra Nĩ kaũndũ andũ thĩinĩ wa industry ĩno. magerangagĩra, eh. Alright. Harĩ ndereti ĩhiũhĩtie ciande mũno makĩria thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ ndereti ĩkũigie 90K Kamso. Mũthenya wa ira nĩ Ũtangĩgweta nyamũ ĩyo. Mũthenya wa ira rĩ, nĩ mararĩ na mũndũ ũgwĩtwo mama wa Mũrio. Gĩkandanda study. Ngugi wa Karanja wa kũrĩa TV ĩrĩa yake, na ũrauga we ndũrĩ wĩ gathirange. Andũ nĩ maroririe, by the way, nĩma kana rĩrarĩ itherũ rĩu rĩ, nĩ makĩndũma tondũ ndĩragĩpostĩte nĩguo ugire. Manjĩra atĩrĩ, wambo ithuĩ tũconfirmire ĩ kana nĩma. We nĩ ũronire? Ĩni nĩ ndĩraiguire, nĩ ngũthikagĩrĩria ũkiuga ũguo, no nani no ngĩkĩrĩire nganja, ndakiuga reke njũke njũrie. Andũ nĩ magoka kĩrĩa gũkũ. Ũkamahera anja Chivas. Rĩmwe nĩ twaragia maũndũ funny, no makoragwo me serious. Funny serious. Koguo ũrarĩ serious. Gwĩciria niĩ ũndũ wothe njugaga nĩ njokagĩra. Na ũrakĩremwo, ndakĩona tũraremwo gũcokera ira Tondũ nĩ ũrakiugaga na ndĩraugĩte. confidence. Tondũ nĩ ndĩraugĩte, rĩu ũrenda njokere na nĩ ndĩraugĩte. Koguo nĩ wekĩra mũkonde oro rĩngĩ nĩguo ũguo. Rĩu rĩ, rĩu ma Ngai, tokorwo nĩ thumbnail ũretha ĩngĩ ningĩ hũrĩirwo thimũ cigana ũtukũ. Anyway, nĩndacokia kĩũria. Ũmũthĩ kwĩna riũa. Okay. 90K Kamso, who is your role model thĩinĩ wa wĩini wa mũgithi? Nĩ andũ aingĩ, no rĩu mũno rĩu we ũthiaga ũkagĩa raini yaku, rĩu ũkanjia gũteng'erania and your future you. Rĩu thaa ici niĩ ndĩrateng'erania na niĩ. Gũkorwo ũrĩ role model wa yourself. Role model wakwa nĩ mũndũ ũcio ndĩrenda gũtuĩka next. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright. Nĩ ngũiguire ũkiuga we wa wambirie gũthaka mũgithi wauma form 4, na ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo rĩ, ndiũĩ kana aciari, nĩ wonaga aciari mekĩrĩire kũnyitĩrĩra taranda cia ciana ciao, kana ti ta rĩrĩa rĩa tene andũ mekagĩrĩra andũ mathome mũno makĩria. Kiugo kĩmwe kũrĩ aciari, mũndũ wonaga mwana wake arĩ na taranda. Taranda nĩ ĩrĩhaga mbia. So mũndũ wothe wĩna talent rĩ, Despite gũkorwo wĩna challenges rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũ pursue your talent. Tondũ ũkoragwo ũgĩ swing within your talent. Ũguo aciari rĩ, ta rĩu thaa ici ndĩratinda ngĩhũrĩrwo thimũ, aini othe nĩ mabukĩtwo December. Wahũrĩra mũndũ e handũ, na waigua kwĩna irabu citarĩ na aini. So no anji mũndũ wĩna kĩheo hau erutanĩrie, athiĩ na mbere na gũtunga. Ona akorwo ndũrĩ na mbia tunga, nĩhokaga mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, record. Wona ũtarĩ na rwĩmbo ndũngĩka atĩa. So aciari wona mwana waku ta araina ndũkamũgirie tondũ wĩini nĩ ũrĩhaga. Okay, nĩ tũhũragĩrwo thimũ mũno nĩ upcoming artist, mũini agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo ng'ania ndirĩ na ndĩna rwĩmbo na ndirutĩte ingĩteithĩka atĩa? Rĩngĩ mũndũ ũcio ũkamũria nĩ ũĩ kũhũra ngita akauga aca. Ũngĩenda kwĩra atĩa mũndũ ũraigua nĩ arĩ kĩheo no ndahotete kumĩra andũ-inĩ? Kana njĩra nĩ ĩrĩkũ ya gũkorwo akĩhota kumĩra andũ-inĩ? Erutanĩrie. Kwĩragwo you train hard, you fight easy. Angĩkorwo wĩ gĩcagi na ndũrĩ na mbia rĩ, caria kagita kanini ka mbeca nini, we wĩrute wĩ kũu. Ndũkanoke atĩ ndũkauge atĩ rĩu ũgoka kũina wambie kwĩhũrĩra ngita. Na ngita nĩ ĩrĩ advantage tondũ ũkĩhũrĩra nĩ ũminimizaga nginya wa mbere cost na ndũngĩgiĩka mũno ta rĩu ahũri rĩmwe nĩ maceragĩrwo. No nona ũĩ kwĩhũrĩra nĩ ũgwĩka atĩa? Ĩĩ, na nĩ ĩnyihagia cost mũno. So merute ngita matigakue ngoro. Rĩu rĩ, ririkania mwĩroreri oro rĩngĩ mũthenya wa Sunday na mbere nene rĩ, ngwenda wambe ũtũhe signature yaku ya mere tu. Ĩĩ, na kũina. Afande geithia na thimũ ũrĩre ĩani gakwa ĩ tondũ ndiũĩ kana no kamũici kana nĩ kagarũrĩire ĩmere ĩmere tu oiye mere Mere matige. Matige. Asante. Makinika. Aramashaka. Sunday wauga nĩ gũkũ Chivas. Chivas. Kamakis. Kamakis. Eh, atĩ mĩrango ĩrahingũrwo thaa cigana? Thaa 10. Thaa 10 andũ makambia kũgwa gũkũ ũguo. Aini nĩ aingĩ. Gũtirarĩhio nĩ mũndũ oke anyue na arĩe. Ekenere. Alright. Na we nĩ ũgoka. Biũ biũ. Ah, nĩ akĩrĩ hothe. Ĩĩ. Haya.